Thengio muno makiria ni gukorwo ngikwamukira nawe ukinyamukira kuhitukira imwe kwa imwe ceceni-ini ya Kameme TV muthegi wa ruriri ngirora kigeri giakwa kia mahinda ni thaa 3 cia hwaini ndagiuka niguo ngikumenyithie maria twatinda tugikuhaririria muthenya wa umuthi gikuyo kiugaga nyungu ya maguta ndikuaga o ni kuga hindi ya matuko matene nyungu ni yamenyagirirwo muno tondu thiini wa nyungu iyo niho hakigagwo maguta na maguta mani makihuthagirwo hindi ya wamurani ona ningi thiini wa magongona ona thiko turi noguo gugikaga koguo thiini wa ceceni ino ya Kameme TV ni tumenyereire nyungu itu muno makiria tondu thiini wa nyungu ino noho hakunukaga maundu kana mohoro maria tutindaga tugikumathira kuma itoka kana thiini wa ituritiganite cia bururi uyu witu wa Kenya na thiini wa nyungu ino noho tugukorwo tukiamukira matemo ma maria tukuhariririe. Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari. Ama hamujui? Atongoria Tanga gukirira kuharaganio kwa mucemanio wa munini wa mutongoria wa bururi Nyamira kiumia kihituku. So it's unfortunate that you are back to season 2. We'll do season 2, season 3 until the day we'll get all our demands. Motungata morigitani kaunti-ini ya Nairobi mahota gutharara thutha wa marigitari kuga ni mekuiga miro yao thi kwambiriria utuko wa umuthi. Nyitanira na Wambui wa Njuguna agikurehera rugano rwa Bruce Matheka uria wira wake ni wathararire kaimana ni undu wa king'uki gia COVID-19. Thengio muno makiria ngai kunyita ugeni gutamburukiria maria matinda makihanika nawe mwiroreri korwo ugitwandikira ndumiriri ciaku kuri uratwamukira thiini wa mutambo itiganite thiini wa Facebook kana Twitter ni @Kameme TV Kenya na Kameme TV ni tugukorwo tugithoma ndumiriri ciaku ngai kunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ciko etagwo Wangui wa Mwangi na tukiambiriria na riboti ito ya mbere gutire hindi mukunyenderia guoya kana kungiria guthiururuka kuria gwenda guteithiriria muingi kwiyukiriria kimuturire ino niyo yuma miario ya munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto akiaria ari mwena wa Nyamira kuria ningi ahinyiriria ati Mukenya wothe ari na wiyathi wa gucera kuria guothe ekwenda hatari gukirirwo kana gwikirirwo mihaka Nongari wa Kamau ni uratuhingurira na riboti ino. Muthia munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni atafanirie mucemanio wake kaunti-ini ya Nyamira thutha wa uria riatafanie kiumia kihituku guthata kiharo-ini gia Sironga gicigo-ini kia ubunge kia West Mugirango kaunti-ini ya Nyamira ni kwa mucemanio uyu uhanikire kuria kumagaritio ni atongoria kiheri kuma gicigo-ini kia Mount Kenya o ndomwe na Githii ndumiriri ya gukira ria mahuthirire maabitha borithi kuharagania mucemanio kiumia kihituku ikigirirwo tunwa-ini. Wala ambao hawataki wewe kucha hapa tunakuambia tafadhali watupe nafasi, lakini wewe unaambia watu polisi muelekeze tear gas kwa hii watu ya nyumbani wajue mimi ni mkubwa. Si lazima upige watu tear gas wajue ni mkubwa, wanajua tayari. Atongoria ya makioneka gukirira minister wa gitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i na njira nene kumana na miario ria rekereirie ari mwena wa Nyamira muthe wa Jumamothi makiuga miario yake ni ya gucogera muingi. Ukisikia kiongozi anasema kwetu, anasema kwenu, anasema kwao, huyo ni kiongozi tribalist. No visitor in the Republic of Kenya in any corner. Mujarua akuje Murang'a afanye biashara ni Mkenya. Mukisii akuje aende Eldoret ni Mkenya. Tuache maneno ya ethnic balkanization. Wewe kama hutaki watu ya bodaboda wasaidiwe, si wasaidie. Na kama unaona bodaboda ni kitu kidogo na wewe ni mkubwa, si wasaidie na gari ama ndege ama meli.
Ruto akiuga Mukenya wothe ari na wiyathi wa gucera kuria guothe kwenda guku bururi-ini hatari gwikirwo mihaka gukona waru nake magitetia mawatho maria meriga kugathikwo ni kamiti ya ugitiri wa bururi megie gwikira ateti mihaka riria maratabania micemanio ya kiuteti guku bururi-ini. Stop the politics of balkanizing Kenyans. There is no visitor. There is no guest. Every Kenyan is at home in any part of Kenya. Na uriri kurerekana President Uhuru Kenyatta na mucemanio na Minister othe muthe wa rucio mwena wa Savo kumurika ciĩgiĩ BBI mbere ya riboti ya muthierekereirio. Ruto ni uretie mwingi ukaregana na mogaruruko mothe ma gucareria atongoria iturwa matambite kwirwo uria meguteithika kwiyukiriria kimuturire. Nasema ati tubadilishe katiba kuwe na prime minister. Tunasema tubadilishe mjadala mwananchi mdogo tuanze kuzungumza mambo yake. Ruto araria shere kaunti ya Murang'a muthe wa rucio mucemanio uria ureketie guterio riria na keria ria makwirire ngoi-ini cia keno ciumigire hituku matanyitwo gukahurukio muthenya wa rucio. Ngiribotera Kameme TV retona kwa Nugari wa Kamau. Motungata ma urigitani kaunti-ini ya Nairobi mahota gutharara oro ringi thutha wa ngwataniro ya maabitha urigitani KMPDU ruhonge-ini rwa Nairobi kuruta mukana wa kuigamiro yao thi kwambiriria utuko wa umuthi. O ni thutha wa ruhonge rwa NMS kwaga gukinyaniria ngirimiti iria maiguithanirie mbere ya gucokereria wira mweri wa kanana riria matabanitie mururungano na kurugamia mihango yothe. Orege maabitha a urigitani kaunti-ini ya Nairobi nimehitite kuigamiro thi thutha wa ruhonge rwa NMS na thirikari ya kaunti kwaga kuhingia mendekithia mao ta uria maiguithanirie mbere ya gucokereria wira hindi ya mugomo uria wiriga mieri iri mihituku. Kuringana na mwandiki wa ngwataniro ino ruhonge-ini rwa Nairobi Thuranira Kaugeria, maabitha aya matire mamukira mbeca ciao ta uria miena yeri yaiguithanirie. So it's unfortunate that you are back to season 2. We'll do season 2, season 3 until the day we'll get all our demands. Maabitha atare aria makoretwo makiamukira mishara yao na magiteta makiuga gicunje kinene kia mbeca ici gikoretwo gikiregwo na oho makauga mbeca ikoretwo igicererwo. They have heavy deductions. Some of them are missing up to 15,000 in their salaries, some up to 50,000 in their salaries. So money is being deducted haphazardly. Mateta maya matirathirira haha kuona maugite makoretwo matekwamukira motungata ma urigitani rungu rwa mutaratara wa NHIF. So up to now we still don't have a medical cover. It's unfortunate that we have actually 4 or 5 doctors who are admitted currently in the hospital. We are doing harambes to try and clear their medical bill. Medical cover by the NHIF. So this business of going to look for other private insurance medical covers that are inferior to the NHIF, there is no way the doctors of Nairobi are going to agree to that. Maya mokite oriri arutwo aria marathomera urigitani university-ini ya Nairobi marurunganire umuthi makienda thukuru uyu kumahe uhoro shararuku wa kana ni magaikarira igeranio cia mwaka wao wa mwisho muthia-ini wa mweri uyu thutha wa mugomo wa arutani uria ukoretwo ugithi na mbere kumana na gucerithirio kwa mishara yao. Arutwo aya ni moretie urugamiriri wa thukuru uyu kuiguithania na arutani makiuga ihinda ria uria guthie gutungatira muingi ni rikinyu. Ngoro citũ ciĩ nditũ mũno, tũtiramenya tũgwĩka atĩa, tũtiramenya kana tũthome kana tũkĩinũke tũtigane na mathomo maya. What we need is that please give us the best direction. We want to start our exams on 26th. We want to be examined on fair grounds and we want to go out there and serve our people. Come December 5th, we want to graduate. Vice Chancellor wa University no Professor Stephen Kiama augite ni magite na giikaro na anyititemi akihinyiriria ati igeranio ici no igathie na mbere ta uria ibangeirwo. The University Senate and the university management will do whatever is possible to ensure that they complete the academic year and they graduate just like the other students that we graduated in September.
Ona kuhanura uguo akihinyiriria ati matigukorwo makiriha ona ndururu kuri arutani aria matakoretwo makiruta wira university-ini no hamwe na thibitari-ini kuria mehokeirwo kuheana motungata. And we have been paying and we will continue to pay, and that one will not ever fail. But anybody who thinks that he can be paid clinical allowance without going to treat patients, that one, nobody can do such a thing. That one cannot be done and can never be done. Hadwini ha Kameme TV yetagogena wawadurwa. Namba ya arwaru a murimu wa kansa na makiria kansa ya nyondo irathi na mbere kiongerereka makiria ni undu wa gucenjia kwa miikarire. Lydia Gathingia ni umwe wa aria makoretwo magikara na ruo ruingi kumana na kansa ya nyondo na umuthi uyu ni ojete mwena umwe wa mwiri wake. Ripoti no tuhaririirio ni Wahua Ngugi. Ni muciĩ kwa Lydia Gathingia kaunti-inĩ ya Nyeri ũrĩa ũkoretwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo kuma mwaka wa 2016 ĩrĩa yatũmire aremwo nĩ kwĩĩkagĩra ũndũ kuona nĩ arĩte ihĩndĩ rĩa kũgũrũ guoko kwa ũrĩo na mũnyiginyigi wa mũgongo ta ũrĩa aratarĩria. Ndarorirwo wega iritwo kanyama karĩa karutagwo watwara labu nĩ ũkonekanire atĩ nĩ kansa ya nyondo-inĩ no nĩ aikarĩte mũno. Tondu by then ngithie ndathiaga ngithuaga ndathiaga na kamukwanju tondu ni akoretwo ikuruki ithamite nyondo-ini gaikurukia thina kuguru na ndu ndari na thina muno wa kuguru ngaremagwo ni guthie gwitwara ndiahotaga ndathiaga na kamukwanju. Gathingia ndangihota kwĩkĩra ũndũ no ũrĩkũ ũndũ ũrĩa watumire hokage andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na family yake. Itũra rĩa kwara ataria maũnganire ri makionega no njikirwo harambe tondu na mbeca icio twetitio cia nigetha hip joint yo replace itingia igani itingionekire muciĩ ni tondu iria twari nacio twakoretwo tuhuthirite tukendia nginya ng'ombe tukendia mburi tugatigwo guo. Miriam Wangui ni umwe wa aria makoretwo makirũmbũiya muciĩ uyu ni aratũtarĩria mathĩna maria makoretwo na mukuma rĩrĩa Gathingia onekanire na mũrimũ uyu wa kansa ya nyondo. Gukinya handu ngaigua taita kuhota guka kumurora tondu na ni ndikire ona tumaundu twakwa na riu ni arenda kuhurirwo nguo ni arenda kurugirwo tumaundu tatu uguo ringi wera mundu itura uko thio murore umuthi ukaigwa mundu akwira we ndangioneka gakinya handu riu ngaigwa nani ni hinyirirekire ngahana tari nie murwaru. Kaunti ya Nyeri koretwo kiandikithia arwaru na hari 10 aria mari na mũrimũ ũyũ wa kansa thibitari-inĩ wa PGH. Munini wa governor wa kaunti ya Nyeri Karo Wanjiru Karugu akiuria thirikari itikire kumurika ndeto ĩno. Karugu augite ruo na minyamariko ya arwaru na aria mamateithagiriria ibatie kwerekerio kuri honge iria itakoragwo na uigirĩrĩki wĩra-inĩ wao na aria metĩkagĩria indo itakinyanĩirie ikĩro kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria mĩtũrĩre ya Kenya ingĩ gũkorwo ĩrĩ ũgwati-inĩ. We want to disband body tail air pesticide control ne disband tondu nio mabati gukorwo makirora dawa iria iroka kuma nanja iria iroka bũrũri ũyũ kana nĩ dawa cia gũthũkia andũ kana nĩ dawa njega o me hamwe na KEBS gũtirĩ wĩra mararuta. Mĩario ya Karugu nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Dr. Gorgudi ũrĩa ũrĩtie mũingĩ ũcokererie kũrĩa irio cia kĩũndũire nĩamu kũu nĩkuo kĩhonia kĩrĩ. The things that make your body not acidic, what we call alkaline, are the green leafy vegetables. Stick to your traditional meals. Green leafy vegetables are very good in prevention of cancer. And even the people who have cancer, taking green leafy vegetable juice helps with reduction of the acidity of the body. Ngirivotera Kameme TV kuma itũra rĩa Luisoi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Ni njĩtagwo Wahua Ngugi. Thengio muno makiria Wahua Ngugi tugakiendithiria Lydia Gathingia uhonio wa narua. Mwiroreri tutanamba guikiria oro hanini ni ngukorwo ngithoma ndumiriri ciaku we uranyamukira kuhitukira rwenda rwa Facebook. Mwas wa Mugi thengio muno urauga we Nyandarua County. Mary Shix thengio muno we Thika. Sam Kush kuma Naikuru asanti sana.
Ntukuoya ungi umwe aingenia Naikuru thengio muno county andu aria maragitwirira kuma county ya Naikuru. Samuel Joguna thengio muno makiria kuma Kirigiti Kiambu. Thina mbere na gugitwirorera, thina mbere na kwamukira mohoro maya ma ceceni ya Kameme TV, thina mbere na gutwandikira kuhitukira rwenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya, na no ugicere page ni ya Instagram Gathoni Wang'ang'a. Reke tuikirie oro hanini nitugucokereria thutha wa ihinda ritari coho.